Bebenisa babu. Bebenisa babu. Ya mimi kuishi. Bebenisa babu. Bebenisa babu. Bebenisa babu. Ya mimi kuishi. Babu. Bebenisa. Sababu, wewe ni saba. Sababu, wewe ni sababu. Ya mimi kuwi. Sababu, wewe ni saba. Sababu, wewe ni saba. Sababu, wewe ni sababu. Ya mimi kuwi. Sababu, wewe ni saba. Sababu, wewe ni saba. Sababu, wewe ni sababu. Ya mimi kuwi. Sababu, wewe ni saba. Sababu, wewe ni saba. Mimi kuwi, sababu wewe ni saba, sababu wewe ni saba, sababu wewe ni sababu. Ya mimi kuwi, sababu wewe ni saba, sababu wewe ni saba. Mimi kuwi, sababu wewe ni saba, sababu wewe ni saba, sababu wewe ni sababu. Ya mimi kuwi, sababu wewe ni saba, sababu wewe ni saba. Mimi kuwi, sababu wewe ni saba, sababu wewe ni saba, sababu wewe ni sababu. Chukua wakati huu mwambie Bwana yeye ni sababu, sababu yetu ya kuishi, ndiyo tutura ya moyo, ndiyo tukitagira no tumenyagirira, nina utoa inya wake, nina utoa oti wake, inwe tutura moyo, inwe tuono kete, ndiyo tumia utura moyo, uzano koreto ya amwe na wito, inwe tukiego dia, tukiego dinekalio, tukiego ruka, ete kuwata inewe, itumia inwe utura, nima itamaike, zoya anarauka, nina natoine kamio, nina natuamu wukodino, nima itamaike, wana geni ya mutenga malio, ete muadane, wako mwake waikara na moto nitele ile, nina natutikare, utenga mano, utenga mano, usio nila wangere ile kukosa uo, yuko kira umuratele, ate gosa ijawa, doto ene mwega, na mwotu iwake, no atene na tene, ila kaye vekio, niko doa kotitira, niko doa komenerera, niko doa newe, uikana wako tirele ile, no ikana na joano kete, no ikana na tuidayo, niko doa wenda ni wako, inwe kutue kete, amu ikana zeine, wangwa na ni jesu, ausa watue kire, oke mito kumakulele, ane tue kodigu ito, você é o meu na oporo, vem meu lado tu ira, que a nascia cor, na tua mão a Cristo, meu lado da ira, meu lado.
tona bia na kole ya vitore do asoka kole le kano ale kanale ne toto ayo kona ya kwere na na kame ya kwa ani jesu osyo ne mo ate ole ya mi ayoro o ikoroka o kole mo ate oria we kana ke amuoyo mo ani jesu wi atere atore o keta kole osyo ta ka ota onorio mwe o keta osyo ta ka ota ne toto ya lete ona ni kia kono duo ale mwana ni jesu ena ke tomia komoza ena ke tomia komora kala kaya raka osa kai no kare ke kabua rako kari kere lio deke kola ako eiko kera mwagane okwera nevega wewe rutire nyoto akwa wewe neanire netondo akwa oikwage kuo kia mwagarafa nekaga nie kiata letwa rialo nekaga nie mweke wakwa neka nea wako upia oike letwa letaga letwa leakulera gozwo nevaikosteria neta ando robosikanteria neta mena revaswa neta yanda rekasenteria neta ando robosaya neta mineso revaswa neta yanda rekaseria neta minewa revasoria neta yanda rekasoseria neta ario revaswa neso ibarayo revaseria neta yando robosaya neta yanda rekwaleakulera gozwo nekuthamakiwa thayo gutire ngai ungi tawe we nukeingithanio nukeigananio na mundu kana kindu ngai ningi ciothe ni cia tuu uhoro-ini wa kuonokania ona mbarathi na ngari cia ita no cia tuu uhoro-ini wa kuonokania indi jehova ngoro yakwa niri na ngatho ni tondu wa onokio waku oge ngai wa uthingu wakwa oge ngai wa utheru wakwa we watuthambirie tukona mwonie gutari na kauhu ino wa mwarani jesu rivaikuria neta yanda rekacuma neco ibwarairo nitwagucokeria ngatho nitwagutia we niwe gitumi itwaigue gutura we niwe gitumi itwaigue gukorwo twio we niwe gitumi itwaigue gukorwo turi ututarie ni tondu wa wega waku ni tondu wa kwagirira ni tondu muthamaki ngai wa mawira twanaruta indi tu ni tondu wa tha ciaku iria cirayite na iguru iria muthamaki ciaramite muthamaki ngai wendani waku uria urikite nathi ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirotio na rirokumio rivaswa neta mineco iwarairo rivaikosteria neta yandu robosaya neta minivario rivaikosteria neta minerio manteso imwarairo ritwa riaku rirogocwo nitwagucokeria ngatho na twagutia jehova nitwakwinyiria muno we muthamaki wa thayo na tondu aria watwendire muthamaki ona ithuĩ rĩu reke tũtũre tũkwendete reke tũtũrage rĩu nĩ ũndũ wa bata wakue wakuire ithenya ritũ no kĩriũka tũkwendete muno twĩkaga maũndũ nĩ gũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotio na rĩrokumio haleluya unastahili bwana hakuna mwingine kama wewe wa kuabudiwa na wakuinuliwa unastahili ewe yesu kwa sababu wewe ndio ulijitoa kwa sababu yetu tunakushukuru tunakupenda haleluya kriwaikosteria netango nakupenda bwana nakupenda bwana nakupenda Bwana wangu Yesu nakupenda Bwana nakupenda Bwana nakupenda Bwana nakupenda Bwana wangu Yesu nakupenda Bwana nakupenda Bwana Nakupenda Bwana
Bwana wangu Yesu, nakupenda, ninakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana wangu Yesu, nakupenda, ninakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana wangu Yesu, nakupenda, sema nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana wangu Yesu, nakupenda, ninakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana wangu Yesu, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana wangu Yesu, nakupenda. Kama unampenda, mwambie siku ya leo unampenda. Mwile niungwende, tamwambie nakupenda Yesu, kwa sababu wewe ndio ulijitoa kwa sababu yangu. Imba, toa sauti yako, mwambie nakupenda. Nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana wangu Yesu, nakupenda. One more time. Nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana wangu Yesu, nakupenda Bwana. Gai mutheru na muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia na twinyiria hinya na uhoti wa guoko gwaku. Ritwa riaku rirogocwo, gutirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe ũtũgĩrĩte ũgakĩra Ngai ingĩ ciothe. Hinya nĩ waku, ũhoti nĩ waku, kũhonokania nĩ gwaku, mũnene wa thayũ. Thank you nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa gĩakuirwo kĩa mũtharaba nĩ Mwathani witũ Jesu. Nĩkĩo gĩtũtuĩte ũguo tũtarie, mũnene wa thayũ, amu wega waku nĩ mũthamaki. Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire gũkũ thĩ, ithuĩ tũgatherio, tũgathambio, ũgatũrekera wĩhia witũ. Wee watũtuire ciana ciaku nĩ tondũ wa wendani, ona ningĩ ũgatũrathima na irathimo ciothe iria cia kĩroho ciumaga kũrĩ we Ngai-inĩ witũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu. Ũgatũmenyithia cio na ithuĩ mũthamaki tũgaciĩgwatĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagoca na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru na rĩamũre. Gĩthiĩ na mbere ũtũgũragĩria Kristo Jesu, nĩgetha tũmũmenyage, tũmũtaũkage Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wake, amu nĩ tondũ wa kwenda gwake ithuĩ tũtheretio, tũkona gũtũtarĩka ũguo nĩwe. Nĩ tondũ wake mũthamaki ũtũtuĩte agĩrĩru kũna thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu. Ona rĩu mũthamaki no ũthiaga na mbere ũtũtheria na ũndũ wa ũhoro rĩa wama. Mũthamaki ĩka ihinda rĩrĩ na karĩa gaka ũhete gakumbũra ũhoro ũcio wama, reke Ngai kĩgongona gĩtheru, mũthamaki Ngai gũtuĩke o ta ũrĩa wendete. Na tondũ wee nĩwe mũrĩathikĩrĩra wa kũgegania, mũthamaki ngoro ciitũ nĩwe tũhingũrĩire, nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we, nĩgetha ũtũrute na ũtũtare, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmenya mũrũguo ũcio Jesu Kristo arĩ we Mwathani na Mwonokia witũ, nĩgetha twananario nake. Nĩ tondũ o ta ũrĩa atariĩ, ũguo noguo na ithuĩ tũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtũterebe Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Roho na Jesu nĩwe Mwathani witũ. Ithuothe tuge ameni. Amen, amen. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mwĩ thayũ. Nĩ wega ũgocwo othe nĩ kũrĩ Mwathani, rĩngĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake iria tũkinyĩirie na ũndũ wa Mwathani witũ Jesu. Nĩ tondũ nĩ gĩkuũ kĩu kĩa mũtharaba gĩtũtuĩte ũguo tũtariĩ, na ngagoca Mwathani nĩ kũhe ihinda na kanya gaka ahete
nigetha ndukame mbere yake ona mbere yanyu nigetha nyumbũranĩrie ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ ũrĩa wa mwathani witũ Jesu kana arĩguo Kristo Jesu nĩ tondũ nĩ njugaga kanua gakwa gatingiumbũrwo andũ ũngĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ itanagomana na mwathani Jesu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ndoĩ no ndagomana nake macio mothe magĩtuĩka tũhũ na rĩu ndingĩhota kwĩrigĩrĩria gũikaraga ngiumbũraga na ngĩaragia ũhoro wake nĩ tondũ macio mothe ndamenyaga matuĩkire o tũhũ maringithanĩtio rĩu na wega wa Ngai ũrĩa anguũrĩire ndikĩrĩ na ũndũ ndĩrenda tũtonye ũhoro-inĩ ũrĩa ngoretwo ngĩrutana nĩgetha ũhoro ũcio tũtwarithie na mbere na ngoretwo ngĩrutana ũhoro ũretwo kwenjera ibuku rĩa Aroma kana the study of the book of Romans na ũmũthĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kanana na njĩtĩkĩria hutie na njĩra nguhĩ mwathani angĩenda harĩa maũndũ mamwe marĩa twatigĩrĩire kana harĩa twarĩkĩrĩirie nĩgetha tũcoke tũnyitithanie tũthiĩ na mbere na nĩ twathomire kuma thĩinĩ wa Aroma ithano nginya mwarĩ wa inyanya hau nĩho twakinyirie na tũkĩona atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ kana kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ gũkũ thĩ twakinyĩirio wega wa Ngai na ũndũ wa mwathani witũ Jesu ũcio nĩwe warehire wega wa Ngai gũkũ thĩ na tũkiuga atĩrĩrĩ we mwathani Jesu to wega wa Ngai twarehire ĩndĩ we mwathani we mwene nĩwe wega wa Ngai ũrĩa Ngai aheanire gũkũ thĩ kũrĩ andũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa wega wa Ngai tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa mwathani Jesu na hĩndĩ ĩrĩa tũkũhunjia na tũkarutana ũhoro wa wega wa Ngai nĩ ũhoro wa Kristo tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wake tondũ werĩ nĩwe wega wa Ngai ũrĩa watuĩkire mũndũ ũrĩa waikũrũkire gũkũ thĩ nĩgetha tũtũranie naguo na tũkĩona atĩrĩrĩ wega wa Ngai-rĩ ti wandũ burani kana to witũ tu ithuĩ aingĩ arĩa twĩtĩkĩtie ĩndĩ wega wa Ngai-rĩ waheanirwo nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ andũ arĩa makĩwĩtĩkĩra andũ arĩa makĩũyũkia naguo wega ũcio wa Ngai-rĩ wĩtĩkagĩrwo na ũndũ wa gwĩtĩkia Kristo na ũndũ wa kũmwĩhoka na ngoro yaku-rĩ ĩgakorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩtĩkĩtie kana ĩkeho ciarĩguo atiga wega ũcio wokire gũkũ thĩ wa Ngai arĩguo Kristo Jesu na tũkiuga atĩrĩrĩ naguo wega ũcio-rĩ ndũkoragwo wĩ mũkuo ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa wawamũkĩra kana hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra wega ũcio-rĩ nĩ ũrutagĩra mũndũ wĩra na ũbera-rĩ ũkũguũragĩria wendani wa Ngai tondũ wega wa Ngai-rĩ ũkoniĩ wendani wake ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ naguo na tũkĩona wendani wa Ngai nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa wĩtagwo unconditional love nĩ wendo ũtarĩ atĩ ngwendete nĩ ũndũ wa kĩna kana ngwendete nĩ ũndũ wa mũmuna ũguo mũndũ wothe ũrĩa umaga ngwendete kana thĩinĩ waku ũkaiguaga wendete ng'ania ĩitha mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ ũmwendete nĩ ũndũ wa mũmuna ũmwendete nĩ ũndũ wa mũmuna yangĩtiga ũndũ ũcio ũguo nĩ kuga ndũngĩmwenda rĩngĩ nĩtwanyitana ũhoro-inĩ ũcio so ũcio ti wendo wa Ngai tondũ wendani ũrĩa Ngai atwendire naguo twonire atĩrĩrĩ we Ngai ndatwendire nĩguo twa marĩa twekaga ti ũrĩa twatũraga tondũ atwendire o hĩndĩ ĩrĩa twatũire tũrĩ o ehia ũguo twendire tũrĩ oru atwendire twĩ njaga atwendire tũrĩ atuĩre gĩkuũ atwendire hĩndĩ ĩrĩa twagaragarĩte thakame-inĩ itũ ithuene hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai atwendire so ũguo nĩguo unconditional love ĩhana atĩ ndatwendire nĩ ũndũ wa mũmuna ĩndĩ wendani wake-rĩ nĩguo tũtuaga andũ kũrĩ wendani wake-rĩ nĩguo watũhumbire njaga wendani wake-rĩ nĩguo watũmire ithuĩ tũtuĩke akwendeka ona arĩa tũtarĩ akwendeka nĩtwanyitana ũhoro-inĩ ũcio ũguo ũngĩkorwo nĩwonaga kawĩ mwende wendagwo nĩ tondũ nĩ watuirwo wa kwendeka
kwihinde tutari akwendeka gutire ritona rimwe riatonire ati niguo ritucaire rituguireha tondu tutiari akwendeka twari atuirege kuo twakaragarite thakame-ini itu ithuene na kiugo kia Ngai kiugaga twari njaga na tugacoka tugateo na nja uguo twari andu arege andu me mugiro andu me thahu uguo twari kindu tuhu especially andu aria metagwo andu a nduriri so wega wa Ngai uguka guku thi ombere ukonie wendo wake tha ciake utugi wake uria areire guku thi na kiugo kia Ngai gikiuga ati ithuiri tutuitwo messengers na tutuitwo aramati a wega wa Ngai ucio wokire guku thi na kui ndumiriri ya Mwathani Jesu nigetha tumeunjanagirie muoroto wa kuunjaniria na utuo aramati a wega wa Ngai niki nigetha twarikia kuunjaniria ri ati nigetha kirindi giothe gia thi kirindi giothe gia thi gituike giathiku uhoro-ini wa witikio uhoro-ini wa witikio uhoro wa witikio ni uria wokire na Mwathani Jesu ucio niguo witagwo uhoro wa witikio tondu Mwathani Jesu ri thutha wa kuruta wira wothe uria ubata wabatarikanaga kurutwo nigetha mundu ahonokio nigetha mundu atuo muthingu nigetha mundu atherio nigetha mundu arekerwo wihia nigetha tugie na muoyo wa tene na tene uria ndi twinaguo muoyo wa roho twinaguo twetereire muoyo wa mwiri uguo tukiuga twetereire muoyo ti muoyo wa roho twetereire twetereire muoyo wa mwiri nitwanyitana so maundu macio motheri Mwathani Jesu arutire wira ni undu wa wega wake ni undu wa wega wake ti tondu wa witu arutire ni undu wa wega wake uria airuritwo niguo onake we mwene niwe wega ucio akiruta wira nigetha na undu tu wa kumwitikia na undu tu wa kumwitikia tutuagwa theru twatua thingu na tukarekerwo wehia witu naguo tugacoka kuririkana ũrikana rĩ na ũndũ tu wa kũmwĩhoka weheragĩrio rĩtwa maũndũ maya kwĩna etĩkia nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mamamenya atĩ matũire matũire maragia merifahaga kana meĩtaga atĩ nĩũĩ gũkũ thĩ ithuothe tũrĩehia no waugire andũ nĩ ignorant mũno na kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩa marĩkĩtie gwĩtĩkĩra Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutire by title matiĩtagwo ehia ndirauga matingĩhia nĩwanyitai ndirauga matingĩhia no matiĩtagwo ehia they are not called sinners identity nĩ yacenjirie metagwo atĩa ũthingu wa Ngai metagwo ciana cia Ngai metagwo rũrĩrĩ rwa Ngai metagwo athĩnjĩri Ngai nitwanyita no ũrũinĩ ũcio o twarĩa Mwathani Jesu atarĩ ũguo nĩ ngoro yakwa nĩ iguagĩra mũndũ tha mũno ũrĩa ũreribaa ta mwĩhia tondũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ ũrathererwo nĩ Mwathani Jesu na wĩra ũrĩa arutire na ũrĩa Mwathani acirĩire kũmũtua ithuĩ twĩtagwo ũthingu wa Ngai na nĩkĩo warĩkia kũmenya identity yaku thĩinĩ wa Kristo ndũngĩhota ningĩ gũcoka gũtũra waganu-inĩ ndũngĩhota gũcoka gũtũra mĩhia-inĩ tondũ identity yaku ndĩragwĩtĩkĩria ũthiagĩre maũndũ-inĩ macio ndũngĩhota gũikaraga wĩna ũrungoro marakara mang'ũrĩka kwaga kuohanĩra ona ũngĩkorwo wĩkĩtwo atĩa so nĩ wega wa Ngai ũrĩa wokire gũkũ thĩ na tũkĩona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka athĩku ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio gũtuĩka mwathĩku ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio rĩ nĩ atĩa nĩ kwĩhoka wĩ Mwathani Jesu na wĩra ũrĩa arutire ũtekwĩhocia ciĩko-inĩ ciaku atĩ nĩcio irĩkũhonokagia ũtekwĩhoka ũtekwĩhocia watho-inĩ tondũ Jesu atanoka rĩ watho ũgaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũrĩkaga maũndũ macio mothe ma watho ũcio nĩwe ũrĩgĩaga na muoyo ũcio no ũrĩtuagwo mũthingu ĩndĩ Jesu Kristo oka rĩu ti maũndũ ma watho ĩndĩ nĩ ũrĩa ũrĩtĩkagia Kristo ũrĩtuagwo mũthingu just faith in Christ Jesus na mũtũrĩre waku ũkambĩrĩria hau mũtũrĩre mwerũ page blank ĩtarĩ na kĩndũ
ucio niguo muturire waku tondu ni waciagwo thiini wa mwathani Jesu uguo hindi iria andu matuika thiku uhoro-ini wa wĩtĩkio na nĩkuo kwaga kwĩhocia ciĩko-inĩ ciaku kwaga kwĩhocia harĩ watho no ũkehoka tu wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mwathani ũkamenyaga nĩguo kũhonoketie nĩguo ũtuĩte ũguo ũtariĩ nĩkĩo thĩinĩ wa Korintho wa mbere 15 Paulo araria akauga atĩa atĩ niĩ noguo ndariĩ niĩ ona ndiagĩrĩire gũkorwo nduĩtwo ũguo tondũ ndarĩ mũnyariri wa kanitha ĩndĩ nĩ wega wa ngai ũtuĩte ũguo ndariĩ rĩu nĩ arauga ciĩko ciake ca nĩ aragweta watho ca arauga ĩndĩ nĩ wega wa ngai wega wa ngai no nĩ kristo wega wa ngai in person nĩ kristo jesu rĩu ĩndĩ nĩ wega wa ngai ũtũtuĩte ũguo tũtariĩ na wega ũcio wa ngai rĩ akauga atĩrĩrĩ atĩ ndũkanagwate wega wa ngai ũguo tũhũ tondũ tũrĩ ahe wega wa ngai kũgwata wega wa ngai ũguo tũhũ nĩ kuga nĩ wamũkĩrĩte wega wa ngai ĩndĩ ũgakorerera atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũrĩa watũraga no gũtũraga tũgire twerũhio ona nguo ngũrũ no nginya tũte nguo ngũrũ tũkiuga nĩ watho ona mũtũrĩre ũrĩa watũraga ũtanagomana na kristo ĩyo no nguo ngũrũ ndũngiuga wĩ mwerũhie nĩ mwathani no mũtũrĩre no ũrĩa wa waganu wa mĩhia wa itherũ rĩngĩ ta kĩrĩa kanua maũndũ macio mothe me aefeso ithano kiugo kĩa ngai kiugaga harĩ mwĩtĩkia maũndũ macio mwĩtĩkia ũrĩa ũgarũrĩtwo ngoro ndangĩhota aikaragĩra amũranĩtie na maũndũ macio na kiugo kĩa ngai kiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wamenya wakorwo wĩcua na position yaku thĩinĩ wa kristo atĩ ndĩ thĩinĩ wa kristo jesu hatarĩ nganja ngai rĩu ndatuĩkaga ngai wa ng'ania atĩ wĩrage ngai we ngai ngai wa ng'ania ngai wa ng'ani thaa ici andũ nĩ mararutana ũguo andũ mararutana akarũgama akauga hoyaga na ngai wakwa andũ nĩ mararutana atĩ ugage ngai wa baũlũ kana ugage ngai wa baba nĩ ũraimajini mũndũ akĩrũgama akomĩrĩria erage mwana wake kana andũ arĩa ehokeirwo ahoyage atĩ na ngai wa ithe kaĩ ũyũ ũtarĩ na ngai ngai karĩ ngai waku nĩ twanyitana ũhoro-inĩ ũcio nake metagwo mamu na ndadi andũ acio makorwo andũ arĩa mehokeirwo na kiugo kĩa ngai kiuga mũtikanetwo anene andũ arĩa mũtigĩirwo nĩ roho mũtheru mũmarorage in fact kwĩĩta baba niĩ thĩinĩ wakwa njugaga kwĩĩta baba na niĩ njiguaga ndingĩhota tondũ niĩ ndiendaga njĩtaga ithe mũrũ wa ithe witũ tondũ niĩ ndĩrĩ ndungata mũrũ wa ithe witũ baũ nĩ wanyita kana mũtũmwo nĩ mecĩnja mũtũmwo nĩ mecĩnja na nĩguo tũhana ithuĩ etĩkia ũngĩkorwo ũngĩnĩ andresi mũrũ wa ithe witũ rĩ ngoro yakwa ndĩngĩthĩna ĩndĩ baba ai baba taitũ ĩyo ti yakwa taitũ ĩyo ti yakwa taitũ ĩyo reke tũmĩne mwene ĩyo tondũ ũhoro wothe wa gwĩkĩrĩrwo ũrĩa wa gwĩkĩrĩrwo na wa gwĩtanario na baba ũkoniĩ ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩwe our spiritual father spiritual father ti mũndũ spiritual father nĩ mwathani we mwene our eternal father our spiritual father na physical father nĩ arĩa matũciarire nĩ twanyitana na hĩndĩ ĩrĩa ũreta baba wanyu ũrĩa ũgũciarĩte baba ndeto ĩhuragia nĩ kũrĩ ithe ũngĩ nĩ kũrĩ ithe ũngĩ tondũ ũcio no mũhianĩre wa baba ũrĩa ũtonekaga nĩ twanyitana gũtirĩ ũngĩ ũrandica gwĩtwo baba gĩtĩo kiumĩ kĩa mwathani so thĩinĩ wa kristo wamenya position yaku ngai ndatuĩkaga ngai wa ng'ania ngai atuĩkaga ngai waku ũmwandresaga ta baba ũmwandresaga ta baba na ũkamenya wĩ mwana wake nĩ twanyitana ngai akĩrĩ mwĩhokeku reke tũthiĩ na mbere gĩcunjĩ gĩa kanana na nĩ wega mũno kũnũtaga maũndũ macio ndamũthaitha maũndũ macio nĩ ma bata mũno tondũ nĩmo matũmaga rĩtwa rĩa mwathani jesu arĩ we mwathani witũ na ngai witũ rĩkagĩrĩrwo gũkũ thĩ guothe he maũndũ mangĩ sensitive na niĩ thĩinĩ wakwa nĩ njiguaga I don't deserve gũkorwo ngĩtwo baba nĩ andũ arĩa nĩ especially nĩ arĩa mwathani anduĩte wa kũheaga rwĩga na wa kũrĩithagia kiugo kĩa ngai kiugaga heaga ng'ondu na tũng'ondu twakwa gĩa kũrĩa
rithalia ngondu na tugondu twakwa ni ndiho ndite baba tarekei ndimurie tariu ingituika umuthi uni ndamwiya uhoro guo ndimuheaga ri ndamwiya uhoro ri harĩa mũndũ waigua ũhoro ũcio awĩhoka kanetĩkia tondũ ũhoro ũcio nĩguo kristo wetĩkia-rĩ nĩkũhona ũkũhonokaga nĩ niĩ ndagũciara kana nĩ ũhoro wa gũciara ũguo nĩ ũhoro ti niĩ ndagũciara nĩ ũhoro wa gũciara hau hau kiugo gĩake kiugaga atĩa nĩkethome kamũhari kamwe thĩinĩ wa jakubu nĩgetha ũhoro ũcio tũikarage twĩhũgĩte na ũmũthĩ ũyũ ona rũcio mwathani angĩendaga ũngĩgakorwo ũgĩtungata we ũranjigua ũngĩgakorwo ũgĩtungata tũra wĩhũgĩte ũhoro wothe wa gwĩtagwo baba spiritual father tondũ ndeto ĩyo yonanagia tarĩ we wĩgatagatĩ ka andũ acio na ngai yonanagia mũndũ ũcio andũ acio ta matangĩkinyĩra ngai we ũtarĩ ho yani we nĩwo makanĩtie ũhoro ũcio ũkaguoragia ranki yaku ka igũrũ mũno gũkĩra ya andũ aya ĩndĩ ithuothe tũrĩ ariũ a ithe witũ na arĩ ithe witũ nĩ twanyitana so kĩrĩa njĩkĩte ndĩrĩ o ndungata no na ithuĩ mwathani ũgire atĩrĩrĩ o nawe ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu ũrĩa mũnene nĩ atuĩke ndungata yarĩ angĩ ndĩrĩ o ndungata no taitũ ĩyo o nawe-rĩ ũngĩgĩtuĩka mũtungatĩri wa arĩa angĩ-rĩ o nawe-rĩ ũrĩkoragwo wĩ ndungata ũguo twĩ ndungata ariũ a ithe ũmwe arĩ na ariũ a ithe ũmwe rĩu atĩa thĩinĩ wa jakubu ĩmwe mwarĩ wa 18 nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma atĩkĩ nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma my God ĩkauga atĩa atĩ kũringana na ũrĩa eyendeire we mwene nĩgetha tũtuĩke ta mũtũrio wa indo iria ombire so na gĩthũngũ yugaga atĩa we were born by by incorruptible seed ũguo twaciarirwo na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma ũguo nĩ mũndũ mũciaraga kana nĩ ũhoro ũrĩa wa ma ũguo nĩ ũhoro ũciaranaga ndĩrabatara ndũrametuaha yumbũre mwathani itagũtukaria itherũ itagũtukaria inga itagũtukaria wara itagũtukaria maeri hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo na ndũgatukanie ũhoro wa ngai arĩguo kristo na maũndũ matarĩ maguo nĩgetha ũhoro ũcio-rĩ ũtware wĩhatĩte we mwene nĩgetha arĩa marĩiguaga ũkiumbũra ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa metĩkia ũhoro ũcio magakorwo nĩ kristo metĩkia makahonoka so kũhonoka nĩ kuga atĩa magaciarwo na ũndũ wa ũhoro ũcio wa ma arĩguo kristo jesu tondũ kiugo kĩake kiugaga wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua ũhoro wa ngai arĩguo kristo jesu ũkahonoka so kĩrĩa gĩatũciarire ti andũ matũciarire kĩrĩa gĩatũciarire angĩkorwo nĩ nyumbũraga ũhoro ũrĩa mwega wa ngai arĩguo kristo ũgĩtĩkio kĩhonoka-rĩ na nĩkĩo niĩ ndihoyagĩra mũndũ ũhonokio tondũ ũhonokio ti kũhoya nĩrwo ũhoyanagĩrwo kĩrĩa mũndũ etĩkia ahonoka no gũkokaga nĩgetha tũcokerie ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhonokia nĩ tondũ wa kũmũkũra ĩndĩ ndũkona ngĩra mũndũ atĩ ũkangũhoere ũhonokio ũhonokio ndũhoyanagĩrwo nĩ mũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ metũgagĩrie na makonaga tarĩo kaĩ wee kaĩ makonaga wee kaĩ marakũũn kana kaĩ marakũũn torĩa ũngĩũni mwana waku ona mwana waku no ũmũũnire mũnini ĩndĩ ĩndĩ ĩrĩa atuĩka mũgima ndũramũũni mũndũ ũcio ena matua make so andũ arĩa twĩhokeirwo tũtiramaũũni mwene ũyũ nĩ mwathani tondũ nĩguo kiugo kĩa ngai kiugaga atĩ inyuĩ mũtirĩ anyu inyuĩ ene tũtirĩ aitũ ithuĩ ene ĩndĩ mwene ithuĩ no nĩ bishopu aca nĩ apostol aca nĩ mũhunjia aca nĩ pasta aca nĩ reverend aca mwene inyuĩ nĩ mwathani jesu
uria wamuciarire na nikio rauga atia ati niwe wamuciarire no ororia wama oguo niĩ ona kuongethima ni niĩ ndakũririe ũhoro ũcio wama ũkĩwoigua arĩguo kristo ũgĩtĩkia ũma nĩ atĩ tinie ndagũciara no nĩkĩĩ gĩa gũciara nĩ ũhoro ũrĩa wama ĩndĩ mũndũ ũrĩa warunjirie ũhoro ũcio akoragwo bati ya iciara rĩu o ta ũrĩa thaici mũtumia angĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũhokerĩ mwanarĩ kwĩna ndagĩtarĩ ũgũteithagia kwĩna ndagĩtarĩ magũteithagia nĩo maciara aca no aciara nĩ harĩ ũrĩa waciara ĩndĩ mandagĩtarĩ maya nĩ bati ndĩramũgerekanĩria na maũndũ marĩa mandũire nĩgetha tu understand nĩgetha ona ũngĩkaumĩra nakũu tiga gũthiĩ kwĩĩta baba nĩtwanyita na ũrĩmi ũcio tiga gũthiĩ kwĩĩta baba ikaraga wĩ ndungata nĩgetha andũ matikae gũtuĩke confused gũkoragwo na baba physical spiritual father nĩ mũhunjia ningĩ ĩngai no tondũ ngai nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ya wa spiritual father nĩtwanyitana nĩwe awa spiritual father haya arĩa maciarire andũ na ũhoro gũtirĩ mũndũ ũciaranaga but twĩ bati ya iciara rĩu na angĩkorwo wĩ bati ya iciara rĩu tondũ nĩ waheanire ũhoro ũcio ũciara andũ nĩ kuga mũcara waku na igai rĩaku rĩna mwene andũ acio ũguo tiga kwĩĩta baba hena mũcara waku hena igai rĩaku angĩkorwo ndaumbũrire kristo ũgĩtĩkia niĩ ndirĩ baba wanyu niĩ tinie ndagũciarire no ũhoro ũrĩa wa ma na andũ amwe maugaga atĩ ũngĩaga kwĩĩta baba ndũkoragwo na mũrigo ũkoniĩ andũ acio gũtirĩ ũndũ ta ũcio ĩndĩ tinie ndagũciarire nĩ ũhoro ũrĩa wa ma ũguo ũhoro ũcio ũngĩũgarũrũka ũhoro ũcio ũngĩũtiganĩria nĩ kuga watiganĩria ũrĩa wagũciarire nĩtwanyitana mũhunjia no mweherere mũndũ ũcio ũngĩ no mweherere ĩndĩ ũhoro ũrĩa wa ma kĩarĩguo kristo ũngĩũrega nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩwarega kana wandina mũciari kwĩ mũndũ ũregaga mũciari nĩtwĩhũgei kiugo kĩa ngai kĩrauga ũũ kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa aroma ũhoro ũcio ndaũnyitithani tondũ nĩ ndaririe ũhoro wa baba na it is very important kũmenya etĩkia ũguo na tondũ nĩ njũĩ mission itũ kiugo kĩa ngai kiugaga our mission it is to birth and raise an army that will reveal and declare Christ Jesus in the whole world nĩ gũciara na kũrera mbũtũ ĩrĩa ĩriumbũraga mwathani jesu kũndũ guothe kwa rũma ũguo niĩ nĩ njũĩ tũtiĩtĩtwo tũtũre tũikarĩte haha twĩtĩtwo nĩgetha warĩkia kũrutwo warutĩka na kristo eyũmba thĩinĩ waku it is your responsibility ta mwĩtĩkia kumbũranagĩra ũhoro ũcio ngai akĩenda gũgũtũma kũndũ o guothe kana ũkorwo wĩ harĩa ũraumbũrĩra ndeto icio nĩcio cia kũgocithia mwathani makĩria therefore ndũkanende ndũkaneĩte baba kana wende gwĩtwo baba reke andũ mamenye our eternal father nĩ ngai witũ na mwathani witũ jesu kiugo kĩa ngai kĩrauga ũũ thĩinĩ wa aroma ĩmwe kenda hau nĩho tũrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere ĩrauga ũũ amu ngai ũcio ndungatagĩra na roho wakwa ngĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa mũrũrĩrĩ nĩo mũira wakwa wa ũrĩa itatigaga kũmũgweta inyuĩ mawaĩ-inĩ makwa ngaro yao hĩndĩ ciothe kana hihi rĩu ngai angĩenda ndayagũteithio nginya kũrĩ inyuĩ hatarĩ kĩgiria so kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mweri wa kenda amu ngai ũcio ndungatagĩra na roho wakwa na nĩwega kwamba gũkururĩra ũhoro ũcio ngai ũcio ndungatagĩra na roho wakwa tondũ ũhoro ũcio rĩ nĩ ũraguũrio rĩa tũtungataga ngai tũtungatagĩra ngai atĩa na ũndũ wa maroho maitũ atĩ ngĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa mũrũwe na nĩ tuonete ũrĩa atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa mwega wa ngai nĩguo kristo jesu
niwega kwamba kumenya uhororia mwega ti kindu physical ni spirit kana ni roho uhoro tari uhoro uyu tirakura ri uhoro ucio nwamba urawona asa ndurawona uguo ni uhoro indi ni uramuigua no turawona otwaria rohuho ri tutworo wa ngai ri utarie ta rohuho utarie ta rohuho atia na thiini wa Johana ithatu Jesu ni augire uguo uguo utarie ta rohuho rohuho ni uroiguaga indi ndukituona ni uroiguaga no kaigua rurahurutana rurorete na guku indi ndungihota kuga ndungihota kuga ati ni wona rohuho indi ni wonaga impact ya rohuho kana hinya wa rohuho ri ni uwonaga niki ndurona rohuho indi ni urona ni rurainamia miti ni urona rukimunya miti ingi ucio ni hinya wa rohuho tondu uhoro wa Ngai niguo uhana uhoro wa Ngai riri urokorwo ri ariguo Kristo ndonaga indi ni uri impact muturireini wa mundu na nikio indi aria waigua uhoro ucio ni uri uhoti wa gwikurutira wira ni uri uhoti wa kugarura meciria maku meciririre yaku ni uri uhoti wa gutuma ucenjie meciririe yaku iria urari nayo mbere ukagia na gwiciriria mweru ugeciragia uhoro wa wendi wa Ngai ugeciragia uhoro maundu maria mega maria magiriru maria magitikirika ni Ngai uhoro wa Ngai ni uri uhoti wa gwika uguo no akorerera na undu wa uhoro wa Ngai uhoro wa Ngai ni roho tondu ti ciugo wonaga indi ni wonaga uhoti wa ciugo cio muturire-ini waku so Jesu akiaria thiini wa Johana ithathatu mweri wa 63 augire atia ati roho ri niguo wikanagira muoyo indi mwiri nturi uguni ati naguo uhoro ucio ndiramuhe niguo roho na niguo muoyo ki uhoro ucio ndiramuhe niguo roho uguo uhoro wa Ngai ni roho hindi iria andu maraguigua hindi iria andu maraguigua ri makawitikira ri niki kiwitikagira ni roho waku niki tondu roho ri witikagira roho ni twanyitana mwiri witikagira mwiri indi roho witikagira roho na tondu uhoro wa Ngai ni roho hindi iria waigua mundu nietikira uhoro ria wa ma ni roho waku witikagira kuiyukia uhoro ucio hindi iria waigua mundu niarega uhoro uria urakwirwo ti mwiri wake uregaga ni roho wake uregaga uhoro ucio niki tondu angikorwo uhoro wa Ngai ni roho ni kuga atiriri nie ngiumbura uhoro ucio ni kuga nyumburaga ni roho wakwa ukoragwo ukiumbura toguo ndiraumbura niki kiraumbura ni roho wakwa tondu urauma na thiini uhoro ucio urauma na thiini urauma kuri mundu witagwo atia roho wakwa twanyitana urauma kuri roho na nikio kiugo kiake kiragwo atia ati amungai ucio ndungatagira na roho wakwa ngihunjia uhoro uria mwega wa murwe uguo uhoro ucio riri urahunjanirio hindi iria urarutanwo ri ni roho wa mundu ucio ukoragwo ukihunjaniria ukoragwo ukirutana ni tondu uhoro ucio naguo uguo mwene no roho na aria maraguigua ri nigetha mahote kuamukira ni maroho mao mawamukagira uguo ni kuga atiriri hindi iria ndirahunjia uhoro uria wa ma roho waku ngoragwo ukinengereria maroho manyu uhoro ucio timiri ngoragwo ukinengereria maroho manyu tondu thiini wa mundu ni kuri roho nikio kiugo kia Ngai kiugaga ni kuri roho wa mundu na roho wa Ngai so ni kuri roho wa mundu na roho wa Ngai na tondu roho ucio e thiini waku e thiini waku ri uguo ni kuga uhoro ucio ni roho wakwa uratungatira Ngai hindi iria ndiraumbura uhoro wa murwe hindi iria uraumbura uhoro ukonie Kristo Jesu ni roho waku ukoragwo ukiumbura uhoro ucio nigetha unengererie roho ungi na riu inyui muranengererio ni maroho manyu
marane kererio horo ria kwega wa thayo ri mu Kristo nigetha maroho manyu mawitikire nigetha maroho manyu mawiyukie hindi iria wamenya uguo ri hindi iria wamenya ni roho uhoro wa Ngai ombere ni roho nitwanyitana uguo reke nyandike haha ombere uhoro wa Ngai ni roho haya kindu gia keri uria urakorwo uhoro ucio mundu ucio ni roho wake ni roho wake ukoragwo ukiumbura uyu ni roho wa mundu so ni roho wake ukoragwo ukiumbura na aria maraigua ri andu acio ni roho wao ukoragwo ukinengererio reke nyandike haha uguo roho wa mundu nigetha ndimuonie process uguo ri uyu ni roho wa Ngai arengagiriria mundu uria urakorwo uhoro uguo roho wa Ngai ri akuonagiria roho wa mundu uhoro nake akaumbura na hindi iria araumbura ri roho wake niguo ukoragwo ukiumbura uhoro ucio na aria maraigua ni maroho mao mamukagira na hindi iria marega ni maroho mao maregaga uhoro uria wama na nikio gutingihotekeka ukorwo wi mwona guo ukirega uhoro wa Ngai ari guo Kristo Jesu tondu uhonokio ndwambagiriria mwiri-ini wambagiriria na kuu thiinie ukauma na nja nitwanyitana uhoro-ini ucio na nikio uhoro wa Ngai wambagirira na kuu kwi roho tondu roho wa Ngai ikaraga hari roho wa mundu tondu mwagwatana matuikaga umwe no twanyitana so agatanaga mundu akamunengagiriria uhoro wa Ngai nake mundu ucio roho wake niguo umburanagira uhoro toguo ndireka uguo maroho manyu mamukire hindi iria wamenya ati roho uhoro wa Ngai ni roho guo mwene na ukoragwo ni roho wa mundu na wamukagirwo ni maroho hindi iria wamenya uguo ri ni kuga roho waku ni uri uikaragia hindi ciothe wi na hinya wa kuhota kumburaga uhoro uria wa ma tondu kwi hinya ubatarikanaga nigetha roho waku ukorwo na uhoti wa gukorwo ngimunengereria ngenengereria maroho manyu uhoro nigetha ukorwo na uhoti ri no nginya ngorwo na hinya na hinya umwe kana hinya wa mbere uria ubataraga mundu uria urakorwo uhoro abataraga gukorwo naguo nigetha akorwo na uhoti wa kunengereria maroho maria maramuigua ri uhoro ucio wa mari wa Ngai ari guo Kristo uhoti umwe tukuona thiini wa Efeso 3:16 Efeso 3:16 uyu ni uhoti wa roho uria uhotithagia roho wa mundu gukorwo akinengereria maroho ma andu aria angi uhoro uria wa ma na gitumi ni ki gitumire ni tondu ta riu roho waku ungiaga hinya wa gukorwo ngimunengereria umenye mundu nigetha akinyirire roho wa mundu ri ukoragwo thiini wa mwiri ukoragwo thiini wa mwiri uguo ni kuga mwiri wa mundu uria urahunjia uhoro ungikorwo niguo wi na hinya muno ni kuga roho wake ni muhatiririe na hindi iria ndatua kumbura uhoro ni kuga ndikuhota kunengereria maroho manyu uhoro uria wa ma tondu uhoro ucio ndunenganagiririo na undu wa mwiri unenganagiririo na undu wa roho nikio kiugo kia Ngai kirauga Ngai uria ndungatagira na roho wakwa ngihunjia uhoro uria mwega tondu uhoro wa Ngai uhunjagio na undu wa roho nigetha unengererio maroho macio mangi na nigetha roho waku ukorwo na uhoti wa kunengereria maroho maria mangi uhoro uria wa mari no nginya ukorwo na uhoti thiini wa Efeso 3:16 irauga uu reke nyambiririe kiria 14 undu ucio niguo utumaga ndurerie ithe witu ndu o we uria uhoro wothe wa gwitwo baba wetanitio nake kuria iguru ona guku thi ri ni muigua kiugo kiu kia baba reke njokere ringi 15 o we uria 14 undu ucio niguo utumaga ndurerie ithe witu ndu o we uria uhoro wothe wa gwitwo baba wetanitio nake kuria iguru ona guku thi ri 16 ngamuhoya ati kuringana na uria riri wake uingihite ri etikire kumwikira hinya urira etikire kumwikira hinya o mundu niguo mundu wanyu wa na thiini agie na uhoti
ekira roho aku inya oti wa mbere ni roho wa ngai hindi iria roho wa ngai uyu ni roho wa ngai hindi iria roho wa ngai aria roho-ini wa mundu uyu ni roho wa mundu umwe hindi iria roho wa ngai oka roho-ini wa mundu oka roho-ini wa mundu ucio niguo wetagwo hinya uguo roho waku ni wa empawo roho waku ni wekirwo hinya noti wagwika atia o mbere wakuhotaga riu kurugamaga nigetha roho ucio waku wekirwo hinya noti umbũranagĩre ũhoro ũrĩa wa ngai araigwo kristo jesu tondũ ti mĩĩrĩ itũ yumbũraga ĩndĩ nĩ roho itũ umbũraga na nĩgetha roho waku ũhote kumbũra kristo no nginya wĩkĩrwo hinya no nginya ũhe ũhoti naguo ũhoti na hinya wa roho wa mũndũ nĩ kũhe roho wa kristo nĩgetha wĩikarage harĩ wĩikarage thĩinĩ wake na thaa ici-rĩ roho wa ngai wĩikaraga thĩinĩ witũ thĩinĩ witũ ũtũraga thĩinĩ witũ ũguo nĩ kuga maroho maitũ maikaraga mena hinya hĩndĩ ciothe maikaraga mena ũhoti hĩndĩ ciothe wa kũhota kumbũranagĩra ũhoro ũrĩa mwega wa ngai arĩguo kristo jesu ũguo ũcio nĩguo ũhoti ũngĩmentĩria ũhoti ũcio-rĩ nĩ ũrĩkoragĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra ũhoro roho waku nĩ ũrĩhotaga gũkinyĩra maroho ma andũ arĩa angĩ tondũ nĩgetha roho waku ũkinyĩre maroho ma andũ arĩa angĩ ũkiumbũra ũhoro ũrĩa wa ma no nginyanagia roho ũcio waku ũkorwo na ũhoti na mbere nĩ ũhoti wa gũkorwo wĩna roho wa ngai arĩguo kristo jesu nĩ twanyitana ũhoro-inĩ ũcio ũguo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa wahe roho mũtheru ũcio nĩ hinya na ũhoti na roho ũcio-rĩ nĩwe kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩa kiugo kĩa ngai kĩrauga thĩinĩ wa aroma inyanya kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ tũthome thĩinĩ wa aroma inyanya tũigue ũhoro wa roho ũcio wa ngai tondũ kiugo kĩa ngai kĩrauga roho wa ngai nĩguo hinya na ũhoti ũrĩa mũndũ aheagwo nĩgetha roho wake kũempagwo roho wake wĩkĩrwo hinya nĩgetha ũhotage kumbũranagia ũhoro ũrĩa wa ma na hĩndĩ ĩyo ũraumbũra ũkoragwo ũgĩtungatĩra ngai na roho waku nĩ roho waku ũratungata ngai so ĩrauga atĩ aroma inyanya mwari wa ikũmi na igĩrĩ na ikũmi na ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio ariũ a ithe witũ-rĩ ti mĩĩrĩ itũ tũrĩ na thirĩ nayo atĩ nĩguo tũtwaranage na maũndũ mayo nĩ ũndũ mũngĩtũra mũtwaranaga na maũndũ ma mwĩrĩ-rĩ no mwaka mũgakua no mwatũra mwĩgiragia ciĩko icio cia mwĩrĩ na hinya wa roho na hinya nĩ tũraigua roho mũtheru nĩ agwetwo ningĩ nĩ hinya wa roho o tarĩ gũciũraga-rĩ o na inyuĩ no mũtũre muoyo na waroho mona thĩinĩ watũmwo ĩmwe mwari wa inyanya yugaga jesu aririe akĩĩra arutwo thĩa atĩ mũikare jerusalemu mweterere nginya ĩrĩa hinya ũkauma igũrũ hinya ũcio aribaga nĩ ũrĩkũ nĩ roho mũtheru na nĩkĩo tũuga njĩra ĩmwe ya mbere ya ngai gũkũ gwĩkĩra roho waku hinya gwĩkĩra roho wa mũndũ ũhoti o mbere nĩ kũhe roho mũtheru nĩgetha wahe roho mũtheru rĩu kumanagia na hau wĩgiragie ciĩko cia mwĩrĩ na ũndũ wa hinya ũcio wa roho mũtheru nĩkĩ nĩgetha roho waku-rĩ ũikarage na hinya hĩndĩ ciothe wakũhotaga kumbũraga ũhoro ũrĩa wa ma wa ngai arĩguo kristo jesu tondũ kĩrĩa kĩhatagĩrĩria roho kĩrĩa kĩhatagĩrĩria roho wa mũndũ nĩ maũndũ ma mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makonsumwo hĩndĩ ĩrĩa andũ makonsumwo nĩ maũndũ ma mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marikĩra na marũmĩrĩra maũndũ ma mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ roho waku-rĩ ndũkoragwo wĩna hinya wa kumbũranĩra ũhoro ũcio nĩkĩĩ gũthiaga ta rĩu-rĩ mũndũ ũrĩa ũraumbũra ũhoro akoragwo e wa bata mũno ũrĩa warũgama akiumbũra ũhoro akoragwo e wa bata mũno gĩtũmi nĩ gĩkĩ ta rĩu ingĩkorwo nĩtĩkĩrĩte na ngamerio maũndũ nĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ ndũgame nyumbũranĩre ũhoro ũrĩa wa ma ũguo nĩ kuga roho wakwa-rĩ ndũrĩ na ũhoti mũiganu wa kũhota kũnengereria maroho manyu ũhoro ũcio
nigetha mwana ekererio ri maro manyu namo mekerwo nyina ri matorie mwiri oguo gitumikia tunekererio oro ria wama nigetha roho ucio oro ucio wama tondu niguo roho uhoro ucio ri utwikire hinya nigetha tutoragie mwiri hindi iria mundu aukorwo uhoro ria wama na mundu ucio we obererio aikite maundu-ini ma kimwiri ni mundu utahotete kuigiria ciiko cia mwiri na undu wa hinya ucio wa roho mutheru hindi iria ndarugama ndahutia uhoro ria wama ni kuga atiriri uhoro ucio ri ndurahotaga gukinya maroho-ini manyu uguo instead of aria maraigua uhoro ucio gukorwo makiempagwo matorie maundu ma mwiri onao ri maritagira maundu-ini maria nii thikirite thiini wamo angikorwo ndi mundu mwaganu na nithii ndarugama ndimumburagiria uhoro uguo ni kuga aria othe matiguaga ni raithi ukore onao marikira maundu-ini ta macio niki ni tondu uria mumburi wa uhoro wahana mundu ucio ni wa bata muno uria uraumbura uhoro tondu ni roho wake urutururaga kiria gi thiini uguo ni kuga atiriri roho waku angikorwo ti murutire wira nduri na hinya nduri na uhoti ombere akurutira wira we ungeegiria ciiko cia mwiri na undu wa hinya ucio wa roho mutheru nigetha ukiumburanira uhoro ucio wa ma tondu ni roho ona aria marakuigua magie na hinya nigetha matorie mwiri angikorwo nduhotete gutoria mwiri na we niwe urumburanira uhoro aria marakuigua ni raithi muno magwe maundu-ini ma kimwiri o ta maria wi namo na nikio ukoragirira tariguo na mundu angikorwo mundu ucio e murakari ndohanagira mundu ucio ni murakari mang'urika uru wa ngoro arugama arutari uhoro uria wa ma andu acio magayaga maundu o ta macio ugakoragirira matirekanagira tondu uhoro uria kumbura arugama ugukorwo werekanirire na uria ngoro yake hana uria ngoro yake tarie ugakora aria maikarite rungu rwa uhoro ucio mahana ta uguo uguo uria umburanagira uhoro ni wa bata muno tondu tutungataga ngai na maroho maitu na roho ucio no nginya ukorwo roho ucio no nginya ukorwo urutiigwo wira na ukaheo hinya na uhoti ni tondu wa guikarwo ni roho wa ngai ukarutirwo wira ngoro yaku ukaumburanagira uhoro nigetha aria maigua makahotithio ni uhoro ucio na roho mutheru gutoria maundu ma kimwiri so kiugo kiake kiuga ithui riu ti mere itu turi na thiri nayo nigetha tutwaranage na maundu mayo uguo no nginyanagia hindi iria etikia tondu tutuitwo aumburia kristu hindi iria twamenya uguo niguo tutuitwo no nginyanagia no nginyanagia hindi ciothe tuikarage tukiigiragia ciiko cia mwiri na undu wa hinya ucio wa roho mutheru na ti hinya waku wigiragia naguo just rely na hinya ucio uhetwo ukamenyaga wina hinya uhetwo wa gutoragia wihia nigetha wihia wikarage rungu rwa makinya maku nitwanyitana uhoro-ini ucio so agathii na mbere akauga atiriri thiini wa roho meyo imwe akauga ngai ucio ndungatagira na roho wakwa ngiumburanira uhoro uria mwega wa murue niwe mwira wakwa wa uria itatigaga kumugweta inyui mahoya-ini makwa ngahoyaga hindi ciothe kana hihi riu ngai angienda ndaya guteithio nigetha nginye kuri inyui uguo kindu gia keri ri ni turona muru wa ithe witu ena huti na nyota ya gukorwo ena murigo mbere ukonie ari na ario ithe witu o mbere ena murigo ukonie ari na ario ithe witu na ndetona ya gukua murigo wa kuoyagira ari na ario ithe witu ri sometimes uhoro ucio ni wonekaga tari wahunjia tari wa andu aria tu methetwo kuoyanaga rwiga mwanyita but uguo tiguo uhoro uyu wa gukuaga murigo
ukwanye kwa na gira wala ita na gira awe na lita mito ukwanye mwoto wote ulia wete ine wangwaka mito Jesu neke toto tuwete tuwa uturane mioto wama tawa kuwe mwenewe wika wete tuwa neyata opere wana yosyo kia chekune kamere yaku wazo mwoto osyo kere weta kia te karebele yaku umone kubate ere neyata horosyo kinya nere neyata kinya nere no kinya nagia wehare vye wakua na mwoto wa mwoto osyo ki na opere mwoto wa mwoto osyo geneke ne mahoya wakorako na mwoto wa mahoya umone kubate ere weta wete you have a responsibility. Don't worry, I never told you. Can I wonder why I never told you? Okay, the responsibility. Yahoo, can I go to my way? When I'm on it, I'll call you to Rona. You want to take care of my grandmother? Why are you touching her? Go to what I'm in the Makua. I'm going to take care of that. Riamu ete kia ove, riamu ikana haku ete, ale na alu ite vitu, ale ikana haku ete meriko yao, maoto maria maritole, malakuwa nagira, opera mahoe, na kendo ya kere, ne maoto maria fiziko, mudosio ake korwa heno, kendo agite, mudosio na umu kuwira mori gosio, ake korwa ya vino hoti. Neto anjitana, batu opera ne mahoe, na kaini yo kora goe muira wate yeteri ya ora ahoya kanoto arago no mauduma kutetoe ratu kuleli ya tere hiti yo raho ya kaini yeta mwete kia mutu utani selfish dufati ya kwa kora goe ora hafe itaite vitu niyoto wakue wika ate yeteri ya liote wa hatu wako hoya wende wende hoya gira ora gira mauduma ku bati mdi ufati ye opele kukua ale na hivyo vitu toto ni responsibility hito. Wewe responsibility yako wa. Na yete responsibility yako. Oguo, nikio kiko kiaka kiwaga na muhoya na gira mudu na uriyoki. Nituwa jita na ure yusio. Uguo kaku hoya na leo ka hoya. Oka hoya gira. Sometimes ya domo na akari ya ujia mama tiko hoya gira hato. But kiko kiaka kiwaga. Ati ona yune tomatara kaku hoya one yue. Na makiria nigetha liria taru kama haha gaukora na kiro horo wa kai na jireli ya agirire so kiboki ya kai yika uba hatia ufwa ali na muligo na turo na muligo mkwe wa etikia uli ya mama tia kukora kwa makuwete na kuko na telele zaino amu aliwa ikumi ate kawa ya ha yende siyove kana hii kai ya ya kotete keria akia tale akete keria nega za joke kore inyue hatale na keria ofyoze omu ale na oti na nyota ya kuwata kwa fellowship na adoasyo na oti na nyota ito ya kuwata kwa manale evotia kwa terafagone ke tima ulo selfish evotia kwa terafagone ke korosi ito zia ya tekia, ika ya hiyana, na ika otakira na ikana otakira, wosemana hiyana, kukiyana kwa tanilo toko tokire kwa tanilo, toto tokire, negana toko watanile, mutu na oleyonki, toto yuene yue kanina wa mwadani, nekege fatia kutu telefa, kukiyana hiyana kwenda kusemania, negeke, kukia vekira wa atiniri, mwariwe kuminemwe, neotole, negate tamono, kwanana na inyue, nega za temoma irekea ya, onareke lepo, kia roho, kiumaneta na wega wa akrahi, nego mwa kera roho, hina, omwa turana atelele, ate kireni ya tomara, goro ya moro wa ina vitwe ya yeye, kwa wamana, na hale na hale ina vitole, hito tuwa ni tomi selfish, tutuwa ni na wega tote ino wako yake, na hiki ni kiozi tomikiria ye fatia utumama tosema na hiye toka ya hiyama na nitomi alaba niki nigeza nigeza temuga hile tigeza muneke tigeza jua kiendo kule iwe ente nigeza temuga hile kiaona kemwe kiaroho kiumanete na wala wakai nigeza mwekiro hiya hete ya mwagwa hile vitu
araria kauga atĩ mũgaĩre kĩheo kĩmwe kĩkwa nio wega wa kairĩ nĩkĩ araria ũhoro wakĩ araria ũhoro o mbere wa kũrutithia iheo iria hetwo ciarahũrĩra ahetwo kĩheo kĩrĩkũ maandĩko-inĩ nĩ tũrona mũrũ wa ithe witũ nĩ arĩ na iheo itiganĩte arĩ mũtũmwo nĩ etĩtwo mũrutani arĩ mũhunjia ũhoro ũrĩa wa ma hamwe na iheo ingĩ ũguo akiuma atĩrĩrĩ ngoro yake nĩ yarĩarĩaga nĩgetha acemanie nao amagaire kĩheo kĩa roho na ona kĩrĩkũ o gĩothe kĩrĩa marĩgaĩirwo amagaĩre kiumanĩte na wega wa ngai o mbere aragia ũhoro wakĩ wa gũthiĩ thĩinĩ wao nĩgetha arutithie wĩra kĩheo kĩrĩa ahetwo we mwene hĩndĩ ĩrĩa arutithia wĩra iheo iria ahetwo we mwene nĩ ngai rĩ arĩa maraigua ũhoro ũcio akĩrutithia iheo iria ahetwo cia roho wĩra onao rĩ nĩ magaithagio nĩ roho mũtheru iheo o ta icio kana o iria roho mũtheru akĩenda kũmahe tondũ ciĩtagwo iheo cia roho mũtheru nĩ twanyitana so o mbere araria ũhoro wa kũrutithia wĩra kĩheo iheo iria ahetwo nĩgetha agomana na acirutithia wĩra rĩ thuru kũigua thuru kũrutithia iheo icio ahetwo wĩra nĩgetha ona acio rĩ magaithio iheo cia roho ũguo ũhoro ũcio rĩ ũrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wetwo wĩ mwĩtĩkia kĩheo kĩrĩa ũgaithĩtio kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ ũbatiĩ gũkĩrutithagia wĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩrutithia wĩra hĩndĩ ĩyo ũrakĩrutithia wĩra kwĩna andũ magaithagio iheo cia roho thuru we kũrutithia wĩra kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ twanyitana ũhoro-inĩ ũcio ũguo ũngĩaga kũrutithia wĩra kĩrĩa ũhetwo nĩ roho mũtheru kĩheo andũ arĩa angĩ matingĩhota kũgaithio iheo cia roho it is through andũ magaithagio iheo cia roho through mũndũ mũna kũrutithia iheo iria ahetwo nĩ roho wĩra hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo andũ magaithagio iheo cia roho kũringana na context ya basi ĩno nĩ twanyitana ũhoro-inĩ ũcio so nĩkĩaragwa ndĩmũgaithie iheo cia roho araria ũhoro wa kũrutithia o mbere iria ahetwo wĩra iheo nĩgetha thuru gũcirutithia wĩra acio maraigua ũhoro ũcio onao magaithio iheo cia roho ĩkauga atĩa ũguo no nginyanagia wĩta mwĩtĩkia warĩkia kũ discover kĩheo kĩrĩa ngai akũgaithĩtie nĩ wega gũkĩrutithagia wĩra nĩgetha andũ magaithagio to nginya magaithio ta kĩu no magaithio kĩheo o gĩothe nĩkĩo arauga kĩheo narĩ kĩrĩkũ ndĩmũgaĩre kĩheo na onarĩ kĩrĩkũ ũguo to nginya gĩkorwo nĩ ta gĩake but roho mũtheru no nĩ gũthura egũthura ũyũ ngũmũgaithia kĩna ũyũ ngũmũgaithia kĩna nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa kwarutanwo thuru kũrutithia kĩheo ta gĩkĩ ndĩrarutana kĩũrutani ngĩrutana ũhoro ũcio nĩ gũciaragwo ahunjia ũgakoragĩrĩra nĩ kwagĩa na arutani gũkagĩa na iheo itiganĩte kũringana na ũrĩa roho mũtheru agaithanagia endete nĩtwanyitana ũguo no nginyanagia wa discover kĩheo gĩa kũrutithia wĩra nĩgetha andũ angĩ ũngĩkĩrutithia wĩra arĩa maraigua na arĩa marona ũkĩrutithia wĩra onao magaithio iheo cia roho nĩguo paulo arauga arauga atĩa twerobu ũguo nĩta kuga mwari wa ikũmi na kĩrĩa ikũmi na igĩrĩ ũguo nĩta kuga atĩrĩ twakĩũmanĩrĩrie twakĩũmanĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũrĩa inyuĩ ona niĩ twĩtĩkĩtie o mũndũ omĩrĩrie ũrĩa ũngĩ na wĩtĩkio wake na wĩtĩkio wake ũguo arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kuga niĩ hamwe na inyuĩ o mũndũ omanĩrĩrie na ũrĩa ũngĩ ndĩrenda wone atĩrĩrĩ ona tũngĩthima mũrũ wa ithe witũ arĩ ũgwatanie rĩ nĩ tondũ twĩna wega wa ngai twĩna roho wa ngai thĩinĩ witũ no nginyanagia ũikarage wĩrĩte kũnyiha nĩgetha onawe ũgaikaraga thĩ o ta ũrĩa kũgĩaga na ihinda ũgakũrĩra hena ũrĩa ũrũgamĩte
uriaruga mite asia kema ikarete ni makemo dikiriria uriongi na kewa rugama osio na asia kema ikara ni maga dikiriria ono kikoro ana atia no dinanagia tokora mutwiridi guthikagiriria mundu osio ngi na nikiora matia ne yana tuomanirie ongo tuno rioki kulingana na wete kio akionia uigana mutago tuanira Mutago tuanera tondu wetekio witure nduiganaine wetekio witundure ria mwemwe wetekio witure ikiro itiganete oguo uria wayo kanyaga kurugama uria wagia na ihinda mukamwitikira o ta uria hana na wetekio wake hari okinyite uguo tiga gwithima na mundu ucio ngi tutietetwo twithimage na mundu ucio ngi no konaga ta ria toe twitietwo twinyihagie ugakira mundu ucio tondu niwe itheri wa rugabio nigetha mundu ucio arutithie kiria heo wira mundu ucio atungatire maroho maitu nwanyita mundu ucio tukenyihia nigetha tumuthikiriria nigetha ona ithui tumagiririo thuru mundu ucio na nikio rogo ati tumanagiririe hamwe na inyui o mundu na uria ungi kuringana na wetikio wake haria ukinyite Itwanyita na wawe ni usio. Zirati huko tono dira da ginye mwari wa 14. Ndago atili. Aliwa hile vitu. Dikwanda mwoye kumenya. Ateneka ike. Dano iwa atoke kore inyue. Negeza. Ona feine wanyu. Gaya nama siyao ataulia. Ataulia tena mo. Feine wato lere. Iria ike. Na kinya leu. Neko ginyo toire ikia giyo Ongo mwari wanga atiri Kiko kenge ikira watia Ate alinde vitu Dikweta mwaya kumeja atendika iki Dano ina achoke kuri iwe Ongo turona bado turangi nabe Kuma mwari wakenda kinya mwari wafo tiri Deto isio siwa mesira alio Nete to inyitanete Na turona mwari wafo tiri Aliona otina nyota ya kusemania na adwaya ya kutie kulio tutumaa ni maru watekile tiwe ya tuwalete ni maru watumile ete nkoro ya keliare ya yara na nyotu wa itumichio tonga ake ilageria na kenta na asemania na adwasio opere negatha adwasio magaikio yeosia la homo veru negatha magiyage na hiya onao vinyo hao onatari ho Hala koruo adosyo ni marangia na inya Na kiretu kia kere Akali ya kawa hatia Ate neto ile nyata ha Gota kore inywe Ete neko gilio Do ile gira gio Neko gilio Do ile gira gio Ongo aruwa atele Ate mwari Tuwadoma mwari wata atiri Ate negata akie Joke kore inywe negata akie na masiyano Ota olia Geta na mokori ya koki dana vye Ongo mwari ukirutithia kio kirio yetwo wira andu aria maiguaga uhoro ucio na magetikia uhoro ucio mau nimo maciaro maria utaragirwo uguo ni kuga utangirutithia kio kirio yetwo ni mwathani wira ni kuga atiriri ndukagia na maciaro tondu arauga atiriri niendaga guthii kurio nigetha igire na maciaro thuruki kurutithia iheo iria yetwo wira akiumbura mwathani jesu nigetha na undu wa umbura mwathani aria makiigua meetikie mau nimo maciaro maria mundu ataragirwo nigetha agire na maciaro uguo ngoro yake niaiaiaga ni kugia na maciaro na tutietu iheo imwe iguothe o mundu adiscave na menye kiheo kiria hetwo no discavaga ati uikaraga ungiikara ukiiguaga uhoro uria mwega wa thayu ari guo kristu niwe ugutwaraga gagukinyia kiheo-ini kiria kugaithitie ugakuragirira riu ngoro yaku ni akinyio ndeto-ini fulani nicio ngoro yaku yendaga nicio ngoro yaku ikenagira na ugakorerera undu ucio na ukiwika nduri strage ni tondu ni wega wa ngai uguteithagia na ugagutereba gukorwo ugiika uguo tondu nikio kiheo kiria ngai akugaithitie
na hindi ä rakärutithia wä ra maciaro marä a maciarikaga na å ndå wa kä eo kä u mau nä mo maciaro marä a tå taragä rwo nä twanyitana ohoro-inä å cio ä kauga atä a 14 niä rä hana ta ndä gathirä na ainani ona acenji acenji nä andå arä a matakoragwo magwete må tugo wa ayahudi kana andå acenji reke tå rore acenji rä nä andå arä a nä andå ageni matagwatä te å tarabu kana må tugo wa ayunani kana aroma andå arä a matagwatä te må tugo wa ayunani na matirä må tugo wa aroma å guo nä kuga matirä na må tugo wa aroma matirä na må tugo wa ayunani mena må tugo å ngä kando mena må tugo wao mwanya acio metagwo acenji akauga atä a atä niä rä hana ta ndä gathirä na ayunani ona acenji ngakä gä a naguo nä ngakä gä a naguo na andå arä a moä gä te ona arä a matoä gä te ngagä a naguo na å ndå wakwa arä a moä gä te na arä a matoä gä te å guo tå rona atä rä rä thengia gå korwo mårå wa ithe witå nä arä na må rigo å koniä mwathani jesu tondå thäinä wa aroma inyanya mwari å cio twathoma wa kuma ikå mi na igä rä kiugo kä a ngai kä rauga atä a ä rä uga tå tirä na thirä na mä rä itå å guo no tå rä athirä nake nä mwathani jesu å cio wakuirä ithenya ritå å rä a warutire nä getha ithuä tå honoke ona tå kå rwo nä å tå rä na thirä wa kä harä mwathani wa gå tå raga nä å ndå wa bata å cio wa å cio wakuirä ithenya ritå na akä rä å ka bakå ringana na mwarä å cio rä tå kona atä rä rä to thirä tu tå koragwo naguo na mwathani ä ndä nä tå rä na thirä harä andå arä a tå rekeirio andå arä a mwathani akårekagia harä o andå arä a mwathani akå rå gamagia harä o nä getha å tungate nä getha andå acio å matungatä re toguo wonaga waheo kanya å guo wonaga waheo kanya nä mwathani å koragwo akåhete chance ya gå korwo å gä tungatä ra maroho maitå å guo rä må rigo witå rä ndå koniä mwathani tu ä ndä å konie nginya arä a mwathani atwä hokeire nä twanyita na å horo-inä å cio na arä a mwathani atwä hokeire nä å koragä rä ra rä u nä kå rä andå specific arä a rä u metä two ithuo thetä kia twä tä two kumbå ranagä ra å horo å rä a wa ma gå kuaga ndå mä rä ri ä konie kristo ä ndä nä kå rä nacio nä o itarä ndä raria å horo wao nä kwaria å horo wao na gå kå mbere nä kå rä andå arä a metä two nä mwathani makaratwo na makamburanio na maå ndå marä a makä papa cä rä tu nä å ndå wa gå tungatagä ra nä tå ndå wa kå heaga ng'ondu na tå ng'ondu gä a kå rä nä tå ndå wa kå rithagia ng'ondu na tå ng'ondu nä kå rä arä a rä mahatä two nä tå ndå wa å horo å cio ä ndä etä kia othe twä tä two nä å ndå wa gä tå mi kä u no nä kå rä arä a mahatä two nä å ndå wa papacirä wa wä ra å cio wa kå heaga ng'ondu na tå ng'ondu gä a kå rä a å guo kauga atä a atä andå acio rä må rigo andå acio wä hokeirwo andå acio rekagio harä o acio wona waheoka mweke nä getha å matungatagä re nä å batiä gå koragwo na må rigo å koria andå acio angä korwo nä må ndå wä tä two na akamå rä rwo andå kä å mbe twarä a mwathani anjä tä te na ageta å cio å ngä å rä a kå rä nä atä andå acio makoragwo me må rigo å rä a å kuithä tio makoragwo me må rigo å rä a å titikithä tio nä mwathani we mwene å gakoragwo wä hothete na å keneana harä o ndetå ihana ta å guo mwathani akä rä mwä hoke mbå reke nginyi hau nä getha mwathani enda ndetå icio ndaciari å guo itekå rika må no nä getha tå kinyie må hari å cio no ndetå icio å guo ndaciaria nä njega na nä understandable mwathani akä rä mwä hoke mbå nä wega nä wega ngai nä wega ngai nä wega nä wega ngai ngoro-inä yakwa nä wega ngai nä wega nä wega ngai nä wega nä wega ngai ngoro-inä ngai må theru na må thiku thä inä wa
rĩtwa rĩa Jesu yũkia ngatho na gĩtĩo kuma ngoro-inĩ. Thengio ithe witũ nĩ tondũ wa guũrio ũguũrĩirie ngoro ciitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho we mwea nĩ kĩrĩra wa kũgegania. Ũmũthĩ nĩ ũtũrutĩte na ũgatũtaara ũgathiĩ na mbere gũtũkũrĩria Mũrungu Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wona ũtũkũrĩrie na tũmenyithia wega mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũgũtungata tũgũtungataga na maroho maitũ, hĩndĩ ĩrĩa tũraumbũranĩra ũhoro ũcio mwega wa thayũ arĩguo Kristo Jesu, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũtwete hinya na ũhoti wa gwĩkĩra maroho maitũ hinya nĩgetha tũhotage kumbũranĩra ũhoro ũcio na ithuĩ hinya ũcio, tondũ nĩguo Roho Mũtheru Mũthamaki Ngai no nginya tũrutithagie wĩra na ũndũ wa kwĩgiragia ciĩko cia mwĩrĩ na ũndũ wa hinya ũcio wa Roho Mũtheru, na nĩgetha Mũthamaki rĩrĩa tũkũrũgama kumbũranĩra ũhoro ũcio, maroho maitũ makoragwo na hinya ona ũhoti mũiganu wa kũnengereria maroho marĩa ma andũ arĩa maraigua ũhoro ũcio ũhoro ũrĩa wa ma Ngai kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo. Kĩreke tũtũre tũtungatĩire ũhoro ũcio. Rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Naguo mũrigo Mũthamaki Ngai mũthingu ũrĩa Mũthamaki watũmenyithia ũhoro waguo wa gũtungatanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, wa kũhoyanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, rĩke tũtũre tũtungatĩire Mũthamaki Ngai. Tũiguage ũcio ũngĩ nĩ mũrigo wakwa, ona ũcio akaiguaga otaguo. Rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũyaya nĩ gũcemania, ũkoragwo tũtiracemania nĩ ũndũ wa gĩtũmi selfie, ĩndĩ tũgomanage Jehova nĩ tondũ wa gĩtũmi ya gwĩkanĩra hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ Jehova, ona tũkĩrutithia iheo iria Mũthamaki ũtwoyaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Ngai kĩgongona tondũ nĩ ũtũĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ithe witũ-rĩ, Ngai kĩgongona gĩtĩkĩre arĩa matamenyete yerio magaithĩtie, reke rĩu Mũthamaki maimenye arĩa matarĩ nacio Jehova, Mũthamaki Ngai kĩmagaithie. Rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio, nĩgetha rĩrĩa megũcirutithia wĩra Mũthamaki magĩage na maciaro marĩa tũtaragĩra Jehova, marĩa tũkagwata mũcara Mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu akaguoranĩrio wega taguo ithe witũ. Rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Nĩ twagũtĩa na twakũinĩria mũno nĩ ũkoretwo ĩ hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria ĩtagatĩ na Mũthamaki rĩu. Nĩ twakinya mũthia Jehova Ngai kĩgongona na tondũ tũrĩ ariũ aku Mũthamaki, ona ciana ciaku Jehova, nĩ tũĩ gũkĩra Mũthamaki ũrĩa tũĩ, ona ningĩ ũkamenya mabataro maitũ makĩria marĩa tũngĩkũmenyithia kĩmatungatĩra Jehova Mũthamaki. Jehova, andũ aya aku arĩa me wathiinĩ-rĩ, reke magĩe na bũthĩ na ũndũ wa ũhoro ũcio wa ma. Arĩa arwaru reke mamũkĩre ondio, arĩa ahoya acio nĩore, arĩa mekorokoro nĩ ahingũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa tũgwatanagĩra nao me mabũrũri ma kũraya-rĩ, ona kũndũ na kũndũ Jehova, Mũthamaki aya othe-rĩ, Mũthamaki Ngai kĩmagacĩrithie, rathima wĩra wa moko mao, ona mĩgũnda-inĩ yao, ũmathererie na ũmagacĩrithie kĩrĩa manyita-rĩ, mararĩaga na thayũ, ona ningĩ mahoreire ũndũ ũrĩa macira gwĩka ũrĩa ũkinyanagĩrio nĩwe, hĩndĩ ũrĩa mandĩte no marũmĩtie thĩinĩ wa Mwathani Jesu, magũciaragĩra maciaro maingĩhage ona ningĩ matũũrage. Weka taguo ithe witũ, rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Nĩ twagũtĩa na twakũinĩria mũno we mũnene wa thayũ. Rĩu Mũthamaki tũgĩtigana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, gĩtũtongorie Jehova Mũthamaki, tũgitĩre na tũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, watũgomanithia rĩngĩ ithuĩ kanitha waku, no tũkagoca rĩtwa rĩaku itheru na rĩamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Roho na Jesu nĩwe Mwathani witũ. Amen. Thengio. Nĩ ndakena Mwathani amũrathime, amwĩke maũndũ mega na mũhotugi, arokĩrĩrĩria kũmũingĩhĩria wega wake, thayũ hamwe na wendani iria ciumaga kwĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ndakena na ndagoca Mwathani nĩ tondũ wa ihinda na kanya kau atũhe, na hau ũguo twakinyia, nĩgetha kuma kiumia kĩrĩa kĩmbere itũ kĩrĩa kĩroka tũgawerera kumanagia mũhari wa 15, nĩgetha tũthiĩ na mbere.
na tuone ũrĩa ningĩ mwathani agatũmenyithia kana agatũkũrithia na tũigĩtũtagio nĩ ndakena na ndacokia ngatho mwathani arokĩrĩrĩria kũmũgitĩra na kũmũmenyerera thengio mũno shalom shalom nĩ twarĩkia rekei tuge wega wa mwathani naguo wega wa mwathani witũ jesũ kristo na wendani wa ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩroikara hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene amen amen thengio mũno